Ukigwa rugambiro ugakimenya mahinda maria tukoro tugigicemania nawe thiini wa metha-ini ya mohoro gitau niri ya gikinya nyambe kunyita ugeni muno makiria haria hothe urakinyamukira ukiri guku ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri anigatwo Maina Kihumo mucera wa mbare ya mutai na hamarika makoragwo mari meri ni ndi wa Mwangi nake Maina ni yawa kunyita ugeni muno makiria na ni mwihoko wakwa ri hothe uragitwamukira ukiri hatire na kauru guku ni kwega gutire kimanda no thumbi na ruhuo ndire wiki twina wagaki wa muthoni metha-ini ya utauri na njira ya ciko na imwe kwa imwe tukorwo tukiingira thiini wa mohoro-ini maito njatukano ya kiuteti iria koretwo ikiyumiria gatagati-ini ka atongoria gitaro-ini kia Mount Kenya ni menereirio na njira nene ni mutari wa gavana wa Kiambu David Kariuki ni oritie atongoria gicigo giki magie na murugamo umwe uria ukonainie na riboti ya BBI na iria augite na mendekiria makuguna muingi wa gitaro kiu na njira nene. Magiki gia Kenya kana guko Central ni tukoretwo turi na bara itari na faida, tukoretwo turi na bara cia sisi kwa sisi na no nyende kuria andu a Mount Kenya ona gwakorwo ni turenda ite nitutiga ikuragana ite iciri hehe ndi mwenyerere ugire Kenya is man eat man society ndamuthaitha andu a Mount Kenya mutikae gwitikira kuhurana nitunyitanei niturekei twitikire gutongorio nigetha BBI ihituke ituteithie muronire senate ikirema gutuhe mbeca tondu tutiendetwo no Uhuru arekirire mbeca thiini wa BBI nigetha Uhuru Muigai wa Kenyatta agithie kuritaya agatutigira mbeca county mundu ungi angigoka atumene kana atwende no nginyagia agatunengera mbeca citu ni nguria akuru aitu anini aitu anake aitu thiini wa Mount Kenya wona twambiriria kurio ni kamiti iyo ya BBI mwitikire gwikira irore icio gusaina na wandu 31 ni maiketio ngono tauni-ini ya Nyeri ni undu wa kwagarara mawatho na mitaratara ya kuhitana na homa ya coronavirus. Munene wa borithi sub-county-ini ya Nyeri Paul Kuria ni woheanite ndumiriri ino na tugukorwo tugithie mwe kwa imwe na ucio nigetha tukorwo tukinyitanira na wahu wa ngugi akorwo agithutariria ndeto ino makiria na haria maundu macio kana mihango yo igikinyite igukinyiria riu wagugi mwaro no waku na nigetha ukorwo gitumenyithia uria maundu marakigariura mwena ucio muno makiria tukirongoreria andu aria marakorirwo magikio ngono kumana na wagarari wa watho uria ugathikitwo. Nigatho Maina wa Kihumo nigukwiriire nigucoka tugicemanie ringi mathaa mugwanja no gwakorwo kiuga nima kumene tutiganire kiroko andu makinya 31 ni makorirwo magikio ngono na makinyo igoti-ini kuria magikoretwo magithitangwo na thitango ya kwagarara mawatho maria mekiritwo ni thirikari nene kugerera ministry ya ugima wa mwiri makwigitira murimu wa COVID-19 andu aria makoretwo kana aria hamwe na aria maikitio ngono ni andu aria matarakire na mask kana andu aria maragithii matari na mask na andu aria magithiite na mbere na gwikua na makiria aria magikua na ngari cia ukui wa muingi aria makiagararite mawatho na Maina wa Kihumo cio 31 ndaikora makinyirio igoti-ini na ni magukinyagio igoti-ini meraho ya umuthi kuria nituguthii na mbere na kuririria uria gwagithii ngetha tukimenyithie muroru wa Kameme TV uria magikorwo magituirwo na undu uyu kana ndumiriri ino tuheirwo ni munene wa borithi sub-county-ini ya Nyeri tagwo Paul Kuria riria kwaragia na andikia mohoro ta ithari mugu kana mathaa meri mathiru akiuga ati na to andu aria materekira mask maguthi na mbere na gwikio ngono karuta mukana muhiu kuri akui agari cia matatu tondu marakiuga ati andu mari na mask koguo makahuririra andu ngari na makakimakua nginya mari excess na arakiuga ati magikoro magikio ngono kana mundu uria gukorwo akinyitwo na ihitia riri uti undu ungi agwiko tigo kuhingurwo thitango na gutiri nginyagia kuheo bodi no gwikio ngono na acoke atwarwo rumande kana kamiti na Maina wa Kihumo oho ni arutite kana ni oritie muingi akiuga ati gukuo kana kuingira ngari ya matatu Maina wa Kihumo wewe mundu kiumbe ni uramenya ngari iyo ndegafati gukua kana ndefati gukua andu 14 uria yakuaga tene ne ufati ukorwo ugigikia muhwa kana ugikiaria na wakira ndereba ugo tigo kwagirire na agikia kuigua ri
ni kuri na police station ikirego kuna maabitha borithi makirikuo ibatio nawe ukorwo ukioera watho ucio na utigira ati murimu uyu ndunatamba no uguo tugikorwo tugikigitira ithuĩ o enyewe. Oho Maina wa Kihumo Paul Kuria ni akorirwo akiuga ati guthi na mbere na wikwo mungururio nginyagia irabu-inĩ mĩkawa-inĩ andũ othe arĩa marabunja watho na makiuga atĩ maabitha borithi nĩ makĩgondereire kana makĩrĩ toro makorwo magĩcemania na guoko kũhiũ kwa watho. Maina wa Kihumo nginyie hau utagĩkorwo wĩna kĩũria nyambe ngũcokerie mwaro cemania na mwĩroreri wa Kameme TV thaa 1:03. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ handũ-inĩ hakwa na mũhũri wakwa wa mbica James Maina. Mwaro nĩ waku. Muno makiria Wahu wa Ngũgĩ na ũtoguo wakorwo gĩtĩtĩrithia nĩ itemi rĩa mũndũ oro wothe nĩgetha akorwo agĩkĩmenya ena kĩhoto gĩa kuga aca ndũkũnguo ũrĩa gũtakĩagĩrĩire kaba ngiume nĩ tondũ ndũgwĩkuo ũguo sarĩ kana tũhũ nĩ tondũ nĩ ũkũrĩha na ndũrarĩha ũrĩa warĩhaga tene ũrarĩhio nginya gĩtĩ kĩa mũndũ ũcio ũngĩ koguo wĩna kĩhoto gĩa kuga aca nĩ ũrauna mawatho. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atumia nĩ morĩtio gũkorwo makĩnyitana na kwĩkĩra hinya nĩguo makorwo magĩtetera ihoto ciao na kuoya mĩeke ya ũtongoria thirikari-inĩ. Nĩ ndĩtwererekereirio hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩama kĩa arutani atumia mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa ningĩ mararĩ na mĩhang'o ya gũthũrimwo ũgima wao wa mwĩrĩ. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩama kĩa arutani atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga wa kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa megũtigĩrĩra nĩ maiguĩkana harĩ ũtongoria wa bũrũri magĩthũrimaga ũgima wao wa mwĩrĩ. Mũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ Benta Opande augĩte kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa kwarĩrĩria ũrĩa atumia na makĩria arutani magĩrĩire kwĩyaka kĩmũtũrĩre. KEWOTA yenyewe kazi yake ni welfare ya walimu wanawake au walimu wa kike, na hii ni moja wa agenda yetu ya walimu wa mama. Umuhimu wa kuempower wanawake ni kwamba namba moja ya kwanza, wale wanapiga kura kwa hii Kenya wengi wetu ni wanawake, na kwa hivyo issues yetu lazima ziangaliliwe. Kĩama gĩkĩ kiugĩte nĩ meharĩirie kũheana mawoni mao mbere ya riboti ya BBI ĩhĩtũkĩtio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makuruhania ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Tumeongea maneno ya hiki kitu kimekuja kinaitwa BBI na tumeagana kwamba tunaenda kuichambua vizuri tuone kama tunanyang'anywa vyeo ama tunaongezewa. Mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya Martha Karua akĩaria kĩũngano-inĩ gĩkĩ nĩ augĩte atĩ riboti ya BBI nĩ yagĩrĩire kũrorwo na njĩra njega nĩ gũtigĩrĩra atĩ atumia matinakungio wara na ho nĩ maheo mĩeke ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Tiganai na nyamũ ĩno na atongoria merwe Kenya te yao nĩ itũ ithuothe na arĩa ingĩ wona marega gũtĩ BBI na niĩ ndĩ ũmwe wa kũrega na ndĩrera andũ a Kenya abate bandu bega murege. Atumia marabenu ati nĩ itĩ cia Senate nĩ ũboro wa maproposal eruga Senate nuthu nĩ atumia nuthu nĩ arume no mataragĩtwĩra ũboro wa National Assembly. National Assembly na katiba yugĩte gũtikagie na jinsi ona ĩmwe ĩkũnyibĩria 1/3. Materio ndo maragweta nĩ ta kũthengia makathengia itĩ cia atumia iria 47 na materuga njĩra ĩrĩa atumia makĩingĩraga koguo atumia mangĩaga kũthurwo ingĩ tondu ciama iria nyingĩ ina arume na matibeaga atumia nafasi ya kũthurwa. Atumia maga kũthurwa ũgekoraga atĩ kũrĩa National Assembly atumia manyibĩte ona gũkĩra the 19% that is there ũkamakora 10%. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga Gisagwo Maina wa Kĩarie. Naguo kanitha wa IPCK nĩ ũreganĩte na ndereti ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ aruna wa kanitha wa IPCA atĩ kũrĩ na mũbango wa gũkorwo magĩtungata marĩ hamwe ta kanitha ũmwe. Kũringana na atongoria ya IPCK matikuruhanĩtio mĩario-inĩ ta ĩno na maroiga mĩaka 70 kuma rĩrĩa matũkanire ti hĩndĩ megũkorwo magĩcokanwo makiuga nĩ maiganĩire na ũrĩa makoretwo mohithanĩtio nĩ ngwatanĩro ya kĩbũrũri ya makanitha nĩyo NCCK. Wanjiru nĩ ũratũtarĩria ici makĩria. Atongoria a kanitha wa IPCK ni mareganĩte na ũhoro wa atĩ kanitha ũyũ nĩ ũkũnyitana na kanitha wa IPCA mũgarũ na ndeto ĩrĩa ikoretwo ĩkĩhunjio nĩ arunao. Ũrĩa tũrĩ nĩ kũgwatanĩra tũgwatanagĩra no ti kuga atĩ nĩ tũnyitanĩte. Note the difference. Andũ manyite wega.
Muthikabu munene wa kanitha wa APCK John Njoroge Mwaura augite nderera kuruhanio meri-ini ya kunyitithania kanitha ici cieri kuria ongereire kuga ati o matihaririirie kunyitana o tiga ngwataniro-ini ya makanitha ya gibũrũri niyo NCCK ati twatigia wiki igiri tunyitane akamweri umwe tunyitane tuthie twende wapi merigite kuga hindi ngimena haha thika ati ni matuhikirie. Ihinda-ini riu kanitha uyu ri na mendekithia urenda makorwo magikuruhanio riboti-ini ya BBI mbere ya kinyiriirio ni kuhitukio. Kwina maundu mamwe mega na kwi mamwe tukwenda meherio nigetha tuhote gutwarana hamwe. Ithu tutire politician no mwaka tugaidi andu aitu na tuge haha niho tukwenda haha tutikwenda. Koguo okorwo hatire maundu megucenjio kana andu amwe mahingiririo njata kanitha kana andu angi aria marona he tofauti gwiciria no tuyeherie ho. Muikariri giti wa kanitha cia unduire guku bũrũri-ini Mutungatĩri Ngaca wa Njiriri ahinyĩrĩirie ati ni wega andu na honge itiganite cunanire njung'wa niguo kugia na muoroto umwe thiini wa riboti ino na kanitha ikuruhanio hari guthomithia na gutaurira etĩkia ao. Ribotera Kameme TV returakwa ni Wanjiru wa Foro. Tugitigana na riboti yo ya makanitha ndugamano iria ikoretwo ho gatagati ka ngari cia ukui wa muingi na thirikari ya kaunti ya Naikuru iguru rigi thiteji yahota guthira thutha wa thirikari ya kaunti kwambiriria waki wa thiteji njeru iria ngari cire kuagira ite kuingira tauni. Kiharo kiria kirakwo thiteji no gikoboretwo kuma kuri ruhonge rwa reri kwa ihinda ria miaka 45 na tugukorwo tukinyitania mwandiki witu Ng'ombe wa Maina agitutariria cia riboti ino makiria. Tatu mdhamini mmoja kiwango sawa na hicho au pesa taslimu shilingi 200. Kesi kutaja tarehe 20 koti nambari 1 ndio pangiwe siku ya kesi kusikizwa. Miss Njeri, please mute yourself. Mr. Biko Yeden. Thank you so much, Sean. I'm grateful. Karibu, Miss Takibet. It appears Biko has stolen my brain. It's okay. Can I put you as appearing jointly with him? No, it's okay. We will sort it out later. Yeah. No problem. Okay. I followed the proceedings in silence. Miss Njeri, are you fancy? Miss Njeri, are you fancy? Sayam, Your Honor. Uko applicant? Kwa pili bado haijaitwa ya Bondeni Police Station. Name of the deceased? Millicent Akini, Your Honor. And Aha, rugano ruru rathie na mbere ici kuria kaunti-ini ya Naikuru mari igoti-ini na ni andu aria marakorirwo magikinyitwo kumana na wagarari wa watho wa kafio ni mathiete gukorwo magigitika cira wao ti riboti ya waki wa thiteji ta uria gwikumenyithitie tumana rucini tukiaririe makiria ciigi thiteji ino na irirakwo mwena ucio thaici wa Ng'ombe ari igoti-ini ni agukora gitwithiraniria riboti yo na njira nene ciigira thaa imwe cia hwaini nigetha tukorwo tukimenya uria maundu macio maratwarithio na mbere nawe ukihuge tutika ndukana kimuri kwa rucio unyitetwo ni undu wa kwagarara watho ta uyu ni wega kwirigiriria ni kwega ukira kuhonia. Tugithii na mbere ni ati aikari ya mai mahiu kaunti-ini ya Naikuru maraikara na haha kumana na wongerereku wa ciiko cia wici wa mahiu uria ugumeire mwena ucio kwa ihinda ria mieri 6 gicunji kia 40 harĩ igana kia mĩciĩ ĩrĩa ĩ mwena ucio nĩ hithũkĩirwo nĩ mbatoni cia ekinaĩ arĩa metharaga na mahiũ mao na arĩa mageria kũmateng'eria mĩitũ ĩyo ĩgakorwo ĩkĩmatharĩkĩra na kũmatiga na nguraro njũru. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna nĩwe wĩna riboti ĩno kĩhinyio. Guoya na kĩgirĩko nĩcio ikirĩte mwena wa maĩ mahiũ kaunti-inĩ ya Naikuru kuria aikari makoretwo makiagagio nĩ aici a mahiũ undu uria ukoretwo ukimagithia toro kwa ihinda rĩa mieri 6. Hawa walinzi wenye wako hapa kwenye port ni kama hawana mandate ya kuja kutupatia usalama sisi wakazi wa huku hapa mashambani. Ni undu utumite moe mathige na kururungana
magĩtũtarĩria mbu yao ndĩkoretwo na mũmetĩki, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhe mĩitũ mweke wa kũmanyamaria o gwakĩa gwatuka. Walikuja wakaingia wakavuja gate, wakatuzingira kwa kila boma, wakaingia kwa zizi ndilo hili, wakavuja wakabeba ng'ombe. Mimi nikajaribu kung'ang'ana na wao, nikatoka wakanikata kichwa. Watoto wetu wametandikwa, hakuta mtu anaweza enda kuokoa ule mwingine. Mwena-inĩ wake MCA wa Mai Mahiũ Stephen Ngethe augĩte mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra aikari aya nĩyũĩkaine, matũra marĩa mahutĩtio mũno makĩria nĩ wĩkinaĩ ũyũ arĩ nĩ hamwe na Kĩgeca, Karĩma, Muniũ hamwe na Satellite. 80% kwa 100 ile boma zote zilikuwa na mifugo hapa, tayari hiyo mifugo imeshaibiwa. Ona kũhana ũguo, akĩaria na njĩra ya thimũ na ceceni ya Kameme TV, OCPD wa Naivasha Samuel Waweru nĩekĩrĩte mũkonde gũikio ngono kwa ekũĩrwo maiganona. Hata sio kilomita moja kutoka kwenye gate ya dry port ya Naivasha na kunafanyika wizi wa namna hii. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a, thirikari no ĩrathiĩ na mbere kwambatĩria mĩhang'o ya kũhĩtana na arĩa matarathĩkĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari ma kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19. No kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩ arĩa maroneka gũkorwo matekuoera mawatho maya na ũritũ, ũndũ ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ ũgwati-inĩ. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũcio tũnyitanĩre na Wambui wa Mwangi nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na hihi arĩa matarathingata mawatho ta maya nĩ atĩa maragĩka. Wambui wa Mwangi, moro nĩ waku na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia mwena ũcio ũrĩa maũndũ maikarĩte. Thayo Maina Kihumo na kaunti ya Murang'a, o ta ũrĩa ngũkũmenyithĩtie mathaa ma kĩroko nĩ atĩ kũrĩ na andũ mataroya ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 na njĩra ya ũrikĩru. Kuona mũrimũ ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na gũtamba, namba ya arĩa marwarĩte kongerereka, na ndacokera ndoiga nĩ tũthikĩte ona andũ tũramenya kumana na mũrimũ ũyũ. Na kwa ũguo maabitha a ũgitĩri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makĩambĩka mũngũrũrio na makorwo makĩnyita amwe arĩa matakoretwo magĩkĩra itũrembeko twa maniũrũ na kanua, ũhoro wa kũiga social distancing kana kũnyagana ta maiya therũ, na magũtongoretio nĩ DCC wa gũkũ tũrĩ etagwo Madam Dorothy. No mbere ya njarĩtie nake ndenda kwaria na wa Kamina haha, karibu ũkorwo rũgamĩre haha na njĩra nguhĩ mũno ũhoro wĩgiĩ kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ wa COVID-19 no ngaria gakũria. Nĩ wega mũno Wambui nĩ ũndũ wa kahinda gaka wahe. Ndĩ mũrutani njĩtagwo Rosaline Njoki wa Kamina na ndĩ mũtongoria wa kĩama kĩa arutani kĩa Nati. Niĩ nĩ ngwenda kuga thirikari nĩ yaruta wĩra mwega mũno ũmũthĩ ĩtongoretio nĩ County Commissioner, Madam Deputy County Commissioner witũ, tondũ andũ nĩ marathaka na mũrimũ ũyũ mũno gũkũ Murang'a ti kwega. Niĩ nĩ ndĩrona nĩ tũrucĩte nĩ tũrĩirwo nĩ arutani tana nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ na tũgathika andũ angĩ nginya mĩciĩ-inĩ gwitũ. Andũ nĩ metĩkĩre gwĩkĩra karembeko ka maniũrũ na mahote gwĩthamba moko, na waremwo nĩ gwĩthamba moko ũgũre ga sanitizer karauma ciringi 100. Nĩ wega mũno andũ nĩ moyo ũhoro ũyũ na njĩra nditũ ti kwega. Aya thengio wa Kamina, Madam Virginia Paul ũkũrũgamĩra haha gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Nĩ ũraruta wĩra mwega mũngũrũrio na ndĩrona ũkĩra andũ manyagane. Ta twĩre hihi mũhota kũnyita andũ aigana na mũngũrũrio ũyũ mũrutirie mathaa marĩkũ na mũgũtigĩrĩra nĩ kwagacĩra atĩ andũ nĩ maregitĩra mũrimũ ũyũ wa COVID-19? Nĩ wega mũno Wambui, toguo mwaigua njĩtagwo Virginia wa Gĩthũmbĩ, DCC wa Murang'a East. Twambĩrĩirie mũngũrũrio ũyũ ithaa rĩa thaa 5 na nĩ tũhotete kũnyita andũ ta 23 na mbaa 3 twakora ikĩoparĩti, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tondũ mũrimũ ũyũ ũrathiĩ ũkĩongererekaga na nĩ kũhana ta andũ ta maratarathikĩrĩria. Rĩu andũ mangĩkĩaga gũthikĩrĩria nĩ tũgũkĩhũthĩra watho na tũmanyite tũmatware igoti-inĩ matuĩke a gũtuĩrwo nĩgetha tũkĩgitĩre. Na hihi ũkũria rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ harĩ aikari kuona mũrimũ ũyũ nĩma nĩ ũragĩte ona andũ tũramenya ta maikĩrie rĩtana rĩrĩa ũngĩenda makorwo magĩka nĩgetha megitĩre mũrimũ wa COVID-19? Rĩtana rĩakwa no rĩmwe, reke twĩke ũrĩa kwagĩrĩire
twithambe moko twikire turembeko na tutige guikaraga tunyitanite to keep social distance tondu uguo noguo tungihota kwigitira na wona twegitira nima nitukuhota gu survive tondu ni kuroneka kwina mbara na andu othe ni marumio horo ucio na twauma haha ni tuguthie nginya makanitha-ini tuthie nginya mohiki-ini tuthie nginya kundu guothe andu megukorwo me hamwe nigetha tuhote kurigiriria murimu gutherema. Na hihi tukirikia no twire muratumirire ko inyuta mabitha ugiteri kumaikia ngono kuona ati mutingithi mukinyitaga andu tondu kwi murimu ithue ona ithue turi ugwati-ini no tugukihingia kirikaniro kiria twarikanire na thirikari ati ni turirutaga mawira mothe no ni tungiuria andu tutirenda kumanyita megitire. Thengio muno. Asante. Ni wega muno na uthie na mbere na kuruta wira ucio mwega urarutira aikari a Murang'a East. Macio no matemo maria magikorwo magithie na mbere ndamaka muno turugamite haha hetagwo ha mai riria borithi marikia guthie ndaigua muingi wera na ri mathie rutani riu ndirenda kwira andu ati mamenye mundu ndarekira karembeko gaka ni undu wa gukorwo ni aroneka ni maabitha borithi urekira ni undu wa kwigitira we na andu aria wendete o undu umwe na bururi witu wakiigua kamuhu wa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa kabi Agio makiria Wambui ni tondu wa gukorwo gitumenyithira muno marathie na mbere gukigariura kuu kaunti ya Murang'a na toguo wakiuga na ni ndeterithie ndurekira ni undu wa abitha wa borithi ndurekira ni tondu wa DCC ndurekira ni tondu wa mundu ucio ungi urekira ni tondu wa kuwe na family yaku no korwo utakiri na thina no ciana wagicitwarira murimu gameraga niki giathire na mbere kwigita tigwa. Riboti ingĩ nĩ atĩ atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ monanĩtie ũregani mũnene harĩ itua rĩa thirikari rĩa kũheana mũgũnda wao wa sheep and goat ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũthĩka harĩ kwandandũra rũriĩ rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Nairobi, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri aheanĩte title deed ngiri 2 cia mũgũnda ũcio gũkũ makiuga kuma matukũ-inĩ ma tene makoretwo makĩhũthĩra mũgũnda ũcio harĩ kũrĩithĩria mahiũ mao ta ũrĩa Waithĩra wa Kĩhara aratũithĩranĩria. Atongoria kuma miena ya Kajiado na Mavoko ni mateteire rũrĩrĩ rwa Maathai rũrĩa rũkoretwo rũkĩramata mũgũnda wa sheep and goat kuma matukũ-inĩ ma tene makiuga thirikari ĩraheanire taitũ ya eka 2,000 cia kwandandũra rũriĩ rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Nairobi hatarĩ gũkuruhania mũingĩ ũndũ ũmwe na atongoria kaunti-inĩ ya Kajiado nĩguo kũigua mawoni mao. You know, constitutionally you cannot change a county. Doesn't mean that this land now, because it's Machakos and it's being taken by Nairobi County, will have a referendum to change those 2,000 acres. I think we need to sit down and agree there is a balance which this small community can use for other uses. Kuringana na atongoria aya arĩa nĩ hamwe na gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Olelenku na ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ĩyo David Nkedianye moigĩte thirikari ndĩnatacokia ikinya rĩu ũrĩa kwagĩrĩire amu rũrĩrĩ rũrũ rũgũkorwo rũkĩũrwo nĩ kĩrĩa makoretwo makĩmenyerera kuma kũrĩ tũrĩa nĩme na oho makĩandĩkithia angĩkorwo thirikari nĩ kuoya mũgũnda ũcio makorwo makĩrĩhwo. If we want our wildlife out there, whether they are zebra, whether they are wildebeest, they are whatever it is, that are roaming all these lands, and this is private land. If we want goodwill for them, we must not overlook the goodwill of Embakasi people next to sheep and goat. We must not just say one night that we love wildlife more than the people living with it there. Wale jamii ambayo wanaishi kwa sheep and goat ranch, kama imebidi ikuwe ya wanyama, basi wafanyiwe compensation kwa sababu ni shamba yao. Halafu waweze kuondoka na kuruhusu wanyama pia wakuwe pale. Atongoria aya nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri kũringwo nĩ tha na kwaga kũheana mũgũnda wao makiuga kĩoneki kĩao kĩarĩ njiarwa ciao cigakorwo na kũndũ mangĩrahĩra ũndũ ũmwe na gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya kũrĩithia mahiũ mao mũgũnda-inĩ ũcio mategũtũngana na mathĩna o mothe. Sisi ni watu wako. Tuliona juzi ukipeana title D kwa jamii ingine Mombasa. Tuliona juzi ukipeana pale Embakasi jamii ingine. Angalia hata sisi watoto wetu wa Masai asilie watoto wengine akifurahi.
Rũriĩ rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Nairobi rũtanyĩtwo kwandandũrwo kuma ĩka 29,000 nginyagia ĩka 31 kũrĩa morĩtie thirikari gwetha kĩhonia gĩa kũnina thĩna ũrĩa wanakorwo ho wa nyamũ cia gĩthaka gũthĩnania na mũingĩ hatarĩ kũmatunya mũgũnda wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara. Thengio Waithĩra wa Kĩhara nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Thengio nĩ tondũ wawe twakorwo tũkĩnyitanĩra nawe kwa ihinda rĩrĩ. Thengio Ukireherwo nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩtĩtĩrithia ũhoro wa gũthingatithia mawatho ma COVID. Twarie rũciũ ciĩgera thaa 1 thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha twĩna Wangeci wa Kariũki. Kwa ihinda rĩrĩ ngorwo ngĩgũtiga moko-inĩ ma tabarĩra ingĩ iria cigũkorwo ikĩrũmĩrĩra, na no tũgũkorwo na mohoro ma thaa 1 na thaa 3 andĩkĩtwo marĩ o cemba nĩgetha makorwo magĩgũithĩranĩria barĩa marathiĩ na mbere na gũkĩhanĩka. Njĩtagwo Maina Kihumo mũcera wa mbere ya mũtaĩ merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi Maina nĩ awa tuma na wagaki wa Muthoni mĩthenya ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ngai njega.